Mamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere Nota kuria thina uria munene ukoragwo wiho ri andu mendaga kundiru na ngai ta uria mandiraga na andu aguku thi yes no problem yothe ikoragwo kata tondu ti ati ngai warikia kumuhoya ati undu ucio he mundu ainite wetagwo riri egwetagwo muinami Peter Muinami yes augite akauga atiri ati kwa ngai gutire ki dustbin ya guikia ki mahoya neugite oguo na akauga wega muno no riu thina ni ati kaingi na kaingi ithuĩ twendaga kundiru no uria undiraga na andu uguo niguo urenda kundiru na ngai tondu ta riu kata taru ngithii wirire ciana ciaku wainu cire atiriri kana rucini ukiuma wire umwakwira ehe baba ugiuka ri ndehera kina ndehera mugate ndehera thwiti ndehera ndori nwanyita ugicoka hwaini ri mwana ucio akoragwo gwetereire nwanyita anakuwa amekugoja etereirwo inukie ki kiria agwitirie na riu kungicoka gutiwike ati ndunagiuka nayo ri no menya mwana ucio ni kurakara na ni kurakara marakaraga agakirakara riu naho kwa ngai ri rucini kwi mundu ukiraga akagwa maruini na akahoya ngai na akamwira muthamaki ngai ndakuhoya unanona muthenya wa umuthi wike atia uhinge ndetiguo hwaini gugikinya hwaini ri in fact uko ni ukuhoete nginya mbia ringi cia maundu fulani ringi mukuru waku ni murwaru ni urabatara mbeca cia kumutwara thibitari hwaini ucio kana muthenya ucio na ni uku expect ati ni gukwagira kana ugakorwo ati ona wina kaundu kangi karabatara mbeca no ko wi handu randa no ko wi handu retio no ko ni rent ni wegwetereire no ko nginya ni gia kuria ndetiguo hwaini ucio ri gikaga wanyita kari kia kwaga ri what happens ukaina magoro you get angry koina mia goro you get angry ni kurakara yuko na mundu ucio nekatia ni arakara na ararakarira ngai riu ri na ngai ni muhingia wa iriko aikorwo ni akwiririo na ati in 5 years time in 10 years time in 20 years time in 1.5 years time ati ngai ukorwo gutwarite hana uguo no akahingia thina uria wikaga kana thina uria ukoragwo wihokata ringi na ringi ithuĩ na ithuĩ turi akuma njira-ini sisi tunajua kutoka na kuambia wasukalari-ine biyo deadline mwaka uyu gwikire mwaka uyu tathikiriria ngwire atiriri nginya na ni kundu guothe by the way maundu ma matukoragirira ukoraga by the way ndungata ya ngai yambiriria ka ministry ndetiguo o kanini nake ngai akauga mwanake ucio wakwa ni ngamurathima ndetiguo after 1.5 years gwakorwo ati kanitha ona ndiratatĩka ni uria roho ihurite kuu ndetiguo riu ni wakimenya no kanitha ri indo cigakiambiriria guka andu ega makambia guka ndetiguo mundu uyu ko ni mutungatiri mwega murungaru ri akiambiriria kumererio mata ni ndungata igikoragwo itumitwo ni ndungata ingi ndukuona ni mucukani ithi ndukuona makambia gwitumwo riu ngai igite ati kanitha ugauka in another 5 years time gakonde utuite kanitha na ministry nene ri we nawe tondu riu ni wakinya haria hori ukacuka reri-ine ukaima reri iguru ukambagia kuhuragira ndanda thimu we ani ukomire kana no tuhoe ndia ngiri ni hero yi onge akaubari wajiri woke tuhoe ndiko hoya maraifu ngucoka Nairobi okane tugocokania dereva wako eguko aida igoka ndithora urashikete guzika urathomo ni nginya andu ambete wa NYS na thigari wanyita ndanda goka hau akeyumiria akariorwa mathina make kaiga bya koragwo in the police force ndugete no nawe amurora igakire yo yenye kaiga na ni uno nyende anyite uyu aumire reri iguru ehereire muthako riu ri maundu maria ngai akwiriire ri fairo yaku ikarutwo after 5 years you are nowhere to be seen in fact nduri handu ungionekana hakuna mari unaonekana muraika waku nani atigire kurehaga ripoti ciaku ndenda kuri ni kuri araika tukoragwo tukiasainirwo netigire kumbatagia ripoti ciaku ni atigire by the way aliacha tondu riu ri by the way aguka kuria koria mbea keta no fairo ndi twagucia fairo ya kata eha nani kaidi mwe muraika kwa kaiga ya mwizo ria ndamuonete ri ndamuonira gikonia ndungirogoni gukona gira ndungirogoni ona kuria thiare kutathiaga kuria thiara thiaga riu
kiriko giki kiyigite ne kahingia ri ni okahingie tondu we muhingia iriko no ri mana kihingia na tondu kiriko kihingagirio murikirwo thitiguo gukihingirio ehwea is nowhere to be seen by the way athire tene umire iguru by the ona tigo gujire ri agerete ona ti kuhunduka ndwi mundu agikihunduka ni mwamenya hacokera njire yo riu by the way ahurire weru akikira na ku mahutire mutia benya kuri arora Ekradimo yake kigiuka is nowhere to be seen. Yes. Na kai tutige kudi uria tudiraga na andu aguku thi utigo kete uguo niguo renda kuniruna ngai athika yetu no muhunda transom. Yes. Muhoyaga thire urahoya mahoya mathireti ati wire ngai ati wire ngai atiriri andu wako ndathima mwako wa kuhingia umwathani ndi guza wa kuhoya ni ndoikare da kumatara ndoikare ora matara ngai ni ngai kahinda karia kuhoete ri na maundu mako matirahinguka na reke njuga na ndia kuwega yes no koguo niguo twarithanagia na andu ri na niguonete we wi corrupt ngai urera uguo okera kumunyita githua akinyiteka githua aza ni mumbu iguru na thi I mean the present yes ene kuoguo ri ndungimunyita githua ndungimunyita aza thie kwenda kundiru githemba kiu ati no ati mimi Mungu kama hatatimiza hii aki I swear hiyo kanisa sitaenda hata zinaanza kama kweli anakuaga andu marathagirwo ukarathirwo na no rathirwo ni kijande ndungata ya ma tika yake ndu ukirika junguru wika andu aya tagwirire mega tumaundu vani ni kuri aria marathagirwo na kuri maria marathaga na makaratha na umana kihoto tondu ndumiriri yao ikoragwo yumbite kuma iguru agakurathira na nima maundu maku meri na kana matatu makahinga kuringana na orathi nditiguo no ri mahinga kuringana na orathi ri ndu ri ni kwakiambia kunyoroka maundu ni mambiria guikara uri urenda atari thina utumaga reke ngwire no igwite mundu ine theru mboro etagwo ndwari witu we kanitha-ini wari kuria njaro ndwari witu ne thina wa gutiete witu we andu aingi kata they are humbled ni wagi tikindu kingi wagi ni gukoragwo they are humbled wagi ni guo tumaga watuma mundu cia twike humbled akenyihia na agatuika wanyu riu muindi acokire akiuga atiri we ona ni twacokire tukamenya ni thina wa gutwite oguo ndwari witu we tondu riu ri ndu werwo guo niguo guguikara no niguo guguthire no kwandike guikara guo kwambia kunyoroka ri riu akirathirwo gakirona ndi ukuona wira nawe ukaiga hallelujah in fact ukona wira kundu kwega muno kuria kwa ma UN kuria kwa ma NGO ukarihwo wega riu kuma hau reke nguteithie ngwire kuma hau ona gwikana ritwa ria ithe oikagia moko meuko kuma hau ona kuria tu mwathani thengiu kuma hau riu ri maundu maria mangi mothe ngai harikaniire nawe ri wagana ni murano namo andu ingi baithe kuru kuo morire morire na andu aria maituikaga nao ni marikanira na ngai akamwira ngai kugigatuika uu ri kana kugigaikara uu ri na nie ngeka uu in fact andu biblia yugite gwiciria ne Ecclesiastes gwiciria ni nya hau kana ithano andu yugite ndutiga kwirira ngai undu wacha kumwambiria anything weho tia kumwirira undu ate ndathima nigetha nani gwikira wandathima kakwikira tondu na ngai ni aririkanaga akira kaiga atiriri ikatari auga ni akurehe mucara wake wa mbere we muraika wake no wawonire ni aheo mucara na ndacokire kuthii kanitha ringi kaigwo engiria thena mucara ucio aunywiriire haria makuiva na hiki kanuti au wegotia tio thiro ogerera ngai maundu thiro kimwirira undu ahitha tondu ni kiriko riu mwarikanira nake ati muthamaki ukungigathi ungikahe mwana itorereirwo ni mundu gwitwo hana ati ungikahe mwana na uhe kahi wanyita ngagatua muthinjiri thiini wa nyumba yaku nitiguo riu ni kiraniro na ngai ndakagathia ndariganagirwo hawezi sahau wakimwira riu mwathani ngai ndiri undu ungi riu ndigitie biacara no yakwa wamiukiria
ngekona inie faida ya mbere ya mweri wa mbere kana ya mieri 3 ngarehe nyumba-inĩ yaku ganga thomithia ciana cia thĩni athomithia ciana cia ndigwa kanyitĩra mĩcia ya ciana cia atumia ngoriai kũu rĩu nĩ ũgĩthiaga ai no ndũmanyitagĩrĩra ũrĩa tuthiaga kũruta wĩra ũrĩa erĩire Ngai ũthiaga gũthambia acio Pero wĩrĩire ũrĩa ũrĩ mateithagia eri tigana na maũndũ macio wachana naye tigana namo wĩra Ngai atĩrĩrĩ mwathani Ngai ndagũthaitha ũhe wĩra o ũguo tu tondũ Biblia nĩ ugĩte tiga kũmwĩrĩra ũndũ ũramenya nĩ agũtuaga kĩrimũ ũguo nĩguo Ngai agũtuaga kĩrimũ najifanya hapa utatenda lakini unajua wakinya hau wanyita mũcara wa mbere werĩte Ngai niĩ mawĩra ũyũ wathiĩ through interview ĩyo mũcara wa mbere wothe ona iteheretie nginya cia nyũmba kana cia kĩ andũ maigaga nuthu tondũ rĩu rĩ ndũngĩkĩmũnengera ciothe nginya kĩrĩa namba nene yugaga nuthu yugaga nuthu ĩkaiga rĩu rĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi ũgatuĩka atĩ ũndũ nĩ wahinga na nduĩke nĩ ndona wĩra ũyũ Jehova Ngai mũcara wa mbere wakwa nuthu ngarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai akaiga mũndũ ũcio nĩ andĩkwo mũcara ũkaingĩra bengi rĩ ũkambĩria gũtara nĩgũkĩrorwo rĩ mũraika kwagu akoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ atwĩra mũcara nuthu akarehe kanitha-inĩ rĩ nĩ arehire ni ona nginya akaunti ĩyo ĩrutagwo ũtukũ na thimũ mũraika akaiga atĩrĩrĩ cia mũico rutĩire harĩa kĩrĩ harĩa rendigũ arĩhire na tirũ arĩhire na tirũ ndire kĩndũ atwarire kanitha-inĩ acigũicirie na thimũ kuma kũrĩa mabengi gwĩre akĩrĩ ya mbirũ atĩ no ũgonye Ngai nĩ kũjidanganya nĩ kĩrĩko mwarĩkanĩra nake we ndacokaga na thutha nawe wamwĩrĩra tondũ nĩ akwĩrĩire nawe wamwĩrĩra ti akũhũndũka tanagwa rĩu thĩna ataneciria atige kũinĩra cia kũgoca mwathani-inĩ cia kũgoca wendo ona ndainĩte cia kũgoca wendo nacio nĩ inĩte njega mũno mũno nyĩmbo thaka thaka mũno by the way thaka mũno makĩria cia wendo nĩ harĩa ũkire gũthũkĩria makinyarĩ na harĩa oranirwo rĩu na tachirĩ nĩ hahokire kuga atĩrĩrĩ atĩ ciana cia mau inengerwo mĩgũnda na niĩ ndathirũka bũrũri ta Kĩambu ndionaga handũ mangĩnengerwo Kĩambu na gũkĩrĩ na ciana cia mau ona Kĩambu agua ndio nyoraga atĩrĩrĩ rĩu mahithia make mwaria nake ũgeciria mũtwaranĩte wega mũno ũgacoka ũkona ningĩ igĩrĩra kĩrĩro akenyita mũtũ ũũ akambĩrĩria kũrĩra kabio kuga ciana cia mau nĩ ciatiganĩirio no ngĩũka kũmateithia mũgũtwaranĩte wega mũno mũkĩaria maũndũ ma bũrũri ũrĩa mũgũthondeka nginya bũrũri ũyũ na agakwĩra hau hatirĩ ũndũ ũkĩmũthuri hau nĩ ndaigua na ikinya rĩu nĩ ũkinyĩte ikinya rĩega hau nĩ wacira ũkona anyita gĩtĩ ũrĩa mũndũ okĩraga enyitĩrĩire gĩtĩ ũgeciria athiĩ gwĩteithia hanini ũkona enyita mũtwe akambĩrĩria kũrĩra ciana cia mau mainakĩrwo indo ciao akakiugĩrĩria ti ũru aca tondũ inona arĩkia hau rĩ ũkona ngoro yake rĩu nĩ aiganĩra no maũndũ mangĩ reke ngwĩre kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũthiĩte na harĩa tũrĩ rĩ kwĩ maũndũ mangĩ rĩu niĩ ngiraga ngora ndũĩ nĩ mwana wa mau niĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwana wa mau namba nene nĩ mau nĩ hau tũrĩ ithĩ ndũkuona no nĩ ũcokaga ũkona atĩrĩrĩ ta rĩu ũngiuga atĩ ciana cia mau cietherwo mũgũnda Kĩambu cingĩetherwo ha gũtirĩ we njĩra harĩa Kĩambu cingĩetherwo gũtirĩ nĩ mũgũnda ũrĩkũ ũtarĩ mwene hakuna andũ acio no tũmatwarire na gũkũ kwa nyamũ kũrĩa ma national park na kũrĩa Mara na Masabo na kũu
Todo makiri aingi. Oreke kwire. No ni mekirwo uru. Na ona ni dikenaga. Yes. Dikenaga tondu aria marigirie nayo ri. Aria mathari githaka. They never went there. Yes. Yes, there were a lot of gunmen who used to talk English. Even then. Yes. Mundu athomete gathomo gake kanini. Aya mathire kuragirwo mutito ri. Acio mathire kuragirwo mutito na kuona guku ngiri. Aya mahota kwaria githungu meraga muthungu atiriri. Yes. You give us back the land. Yes. These guys are savage. Yes. They will kill all of you. Yes. They don't care whether you have guns or bullets. Yes. They believe in the Almighty. Yes. They are dying while eating soil. Yes. Yes. So fighting for their country. You give us the land, then you go back, we let you just go. Bakiumana ko ure. Mogira mekora ne kwagayanirwo kundu gutiandu atigarite. Ona riri. Ndero kagitha wanukaria tiriri. Ona kio iru ni mwana wa mauma. Okay, you are mulera. Ni ati mwana kia wega mwaria wega ri. Ona kaka. Soko ne nyita mutwe. Ogera kumenya mwana wa mauma wa ukweli. Mwana ngenanga nini? Okija nyita mutwe. Akambe kakiriro iguru. Okija. Migunda nokija tunengero. Ntai mundu wanukarire. Ni wanukario nake ni mwana wa mauma. Aikia maitho gwarore gwaikarire ri. Yathire akigura hake agiaka. Na gitiga noro ri. Ucio. Orocio. Riu hindi no kio yararira ri. Mena mugi wa njorogeri. Nukari ni kangathani ni akire. Nukari ahuraga toti igiri ndokoragwo hamwe. Akahura toti taisi. Wakamwiria mbarire. Wakamwiria makirete ri. Ni akuda gudo igiri. Akuda gudo zigana. Gudo igiri. Todo if you know you know. Yes. If you know you know. Okay, dia gitu teithie. Sina cia maumo inyanyi. Kiriro. Ekorire o ina wikoreri ni acokire akigikora we ni ekorete ekorete we aikara gorie kwenda yes na ria akirie kwenda akajua kirie kwenda agathie na ngari ire kwenda yes riu kirie gwikania tucokaniririe ciana icio cia mau sore turaigire mundu Rore othe mareita azora. Tucokanire tutari otongo ucio. Yes. Tumenye kana ritwa riu ni ribataire hau. Ritwa riu ri hau. Yes. Tukime maundu maikaire atia. Atha icguti wacianire turaiguire cirari cia miaka 14 nginya 17 ciretetwo ni mutumia wa miaka 41. Niguite horo ucio. Na ndeciria muno kata. Ndeciria muno. Na ndona the end is nearing. The end is nearing. Todo ndakira ngeciria ciana icio nigetha ituike ati ona njohite yorona kirugo nyingi ku uri. Ndeciria ni mutumia ucio uracigurire. Aca ndeciria nao ni mokite na mbia ciao. Ukarigo mwana wa miaka 14 ri kana wa 17 ri araruta mbia ku. Na ndona tijo timucuva omwe. Timucuva omwe. Njohi nyingi ta. Mararuta ku. Mbeca ici marutaga ku. Tabiurie. No menye mbeca ici makuri aciari. Igacoka ikoro ciana ici ndakurie gutire mwana utari na thimu. Yakurie mwana thiko ici agikinya miaka 2 na nuthu. Mecie no wona guku guo. Akoragwo na thimu. Ni kuhura huragirwa kuria mnyine kuna ndo akiuragirio githungu. Where is mom? Na kendu ndahota gukiaria wega. Ndahota gutumukania ciugo. Ndahota gustithikania ura ciagiriire. No ni gugicokia. No ena thimu yake. Akona simu yake. Nayo ena ginya M-Pesa. Ta imagine one kwaikagirio ati aciari ake ni kuma muikagiria. Ucoke ujire atiriri. Wenda njira atiriri ciana ici ri. Tondu ni ciana. Ucoke ujire atiriri kata. Let me tell you. Ni by the way he andu akinya ngacakaira ruciaro ruria ruroka kana generation ino eroka. Ngamicakaira muno. Riu ucio ni mwana wa miaka 14. Na ndura expect mwana ucio agatuika mutumia wa mundu kana atuike muthuri wa mundu. Mundu responsible. Riu mundu wa mbiriria njohi igana oguo ri. 14 years na imucia na irari cia primary. Na ndi cia machaku na kiamu na ugu Nairobi. Ta imagine
ona tisia kuraihu acha ndi cia ground ino na ndikiorona hai ai aciari ni tukwenda riu tucokere magomano-ini aciari mekwenda macoke magomano-ini na ni rigiro weekend hari oho aire tuniki ange nao maranyitirwo kwanja cio maugire mendaga gwikenia acio ni ati marenda gwikenia na makugaga ati matiri answerable kuri mundu you can imagine tukinyete kiwango-ini kiu ki ati ni mitigo miuru mareka no mati answerable kuri mundu ati uguo mekaga makimenyaga ni ati mareka makimenyaga ati mareka they are not answerable yes mwana waku muthomithitio no kamutwara secondary utacoka ujiria atiriri arugame ogwa kwire we guti mundu fataire ucokeria kiuria no tacoka ucoke ujiria atiriri riu ucio makaikio ni jendani waku akorwo ari mutumia wake hau riu ni mutumia wake hakiri ndu angimwariria uhure jendani bara tariona yes na hindi urahura muri na ndurauria mutumia ucio urahura muru guo ni ndu wakuria mungikorwo mwarutanire kuna mundu to mwarutanire kuthiri mai to uyu ungikorwo warutanire na guoku ukahura muru guo bara tariona ukamuhura na mite ya ngovu ndio kaina ya guteithia na mite ya ngovu ukamuhura na mite ya ngovu na hindi ukwaje uthiete gucera kwao yes ugakorwo ri muru guo aratiritwo ona yo kamuiguira tha una muonea huruma no yo by the way tiga kunyua ndakiruga ngima heithie no konyagio yenyewe ndio amebitina miaka 14 reke gwire na kuria mira na kunyua bangi na dawa na hindio na hindio by the way na muruguo hau na ndio expected kuwa thini kuo mukoya indo cia nyumu mutwalire nyina mukiguo kuhura nyina bara atariona wewe ujire atiriri kuhingizanite ngai atuteithie tondu ithu tukiriona ciana ri ngai atuteithie tondu ndiramenya uria tugwika ndiure tugwika tondu ni mahitia maria maroneka ihinda riri matigwo mucii wewe na miaka 14 ni atia woi ti ogua mutungi na ngongo na guthie gutua mahuti ma rucio ma ng'ombe gutuira mbuku ni atia ongi woi gutire aya moire ke ngwire kuna kodo bisa iredio maranyua ginya nyamu icietagwo kire nyamu yahingirwo guku Kenya yahingitwo ni Matiangi nyino itagwo Sisa mwana aku guthimagirwo uguo arakurora uguo ukamucokerera horo maita matatu ni undu wangire kirathie thiini wake nginya ndangigwitikia ndagutiro ndungimwira akuigue ni zombie tiari is a zombie is a walking corpse ta imagine na murio nake hau ai ne kwenda baithe tondu riu ni ndarigura tugwika na kata maundu mangi ni manacungiriria maundu matari mega na andu a by the no coka ugakora ati amwe mari guku bypass makenyua na o hindi yo ri ni obani ari hatari kwa usalama umona hana kahiki keru every other time nake mwari ri na kura mucie nake mwari na guku kureta guo ni na kumaranyiteirwo na moja nako agecuti biza tumeruraya acuti biza cia waganu tumeruraya we na hena guku ni gwita kairetu maitu maitu kwenda kuria ngukwe hana atia anda kuria kandu kuria thamaki hawa kaba na kamwari guori orire mucie aracuti mbica cia waganu na ku tondu wendu onekaga wendu ri cuguri na ciana ciaku ndwenda kumenya mwana aruta thimu ku wamuona na thimu by the way ya makiria maciringi 30 na ndungimuria aruta thimu iyo ku wezi muuliza ametoa wapi na hindio ni mwana wa cukuru tondu kata no kire na iritu ya college na ngikoro wi mwaganu ri no twike ati no wona mwari gwe na thimu njega ri ni ukimenya no athuri ange aganu ta mamugureire no ru te imagine ati u ni mwana wa primary tondu amwe mararia primary ena thimu ena internet ena wifi na aratumirwo mbeca cia kugura njohi we ndu wamenya arutaga ku thimu no ndwenda akuria mirutire kwati tondu ni akurakara akwira ati ni gwikanga you tell me na ya huru na ni mwana waku akauma ihenya agathia akarie nayo nja na acoka agathekatheka no kauga kiugo kiria wiguaga hau no kanairo ngova ni mujamo hau no hotu wiguaga utire kindu kingi wiguaga agakiririo laini agakiririo mistari riu kuma hau wira wake ni wa kunyua P2
mameragia pitu ta guthuka mutwe anake nao maracigura na makunia rugo ndirwo ni mwanake ungi wendagia kiria haria kona chemist haria bypass murata akwa ngimuria ati mundu utanjira ati ni ndawa iriku thiko ici irathie muno akinjira anake ri ona tiri turu maciguraga ni anake maracigura na makunia pitu eno ira uria wi mbere yao maracigura na makunia riu ucoka unjire atiriri ucio ni mwari guo we wi bypass Konyuranywa. Tikonyuranywa. Ona we hau. Hello, mwedia. Tanagera vitu hau. Kuna mwali kwa radhi kugura. Mwali kwa timwali uragura. Ona morio. Timorio. Ndeuga kuri ari muru kwa ragura na no kurathi. Uriko muraze mania mukigura. Timoro guo. Acha. Ni mwana ke uragurira mwali guo. Mwana yo. Na ke hau. Yes. Wewe ni aje? Una mapitu hapo hivyo? Si unipatie kama paketi 7 hivyo. Paketi moja iko na ngapi? 24. Moja iko na ngapi? Iko na 2. Leta 20. Ni pesa ngapi? Ni 200. Leta 20. Leta, ni sawa, leta. Leta 20 hapo. Sawa, sindigiri 4. Nawe hau. Agehera nayo gacoka. Tanyaderia tutawa turia twitagwo twa emergency wina tuo. Ndiwe ru ndiwe wikiri civilized. Turia twa emergency wina tuo. Kero ndi na tuo. Re kamagiti kamwe. Too sad. Eli. Era mwari kania na maitu ri. Maitu ndui. Ya mtoto ndio ndamukameria tondu. Na ngondo meria gikuo gitwona ganduka. Na ukameria gitwona tondu. Mwagire ndugona mwakiri muno. Ata uko akite kutunya kagunda kare kako. Ndio hage mwali guo nake ri. Eko tuna kimwana. No cia merithio inya. Anake acio matiendaga itheru. Mama kinyaga githuri maga no ri wahe nguku kiria. Ndawa. Kamanyita ata takumerukia. Yada ndakaye kuruga. Kure yo rimbo. Gwire. Ehuri, kwenda riri. Ma biu aciari twetekere gucoka magomano-ini ma njira. Tucoke magomano-ini tondu wana twaga gwika uguo. Maundu ma no ithuĩ marathii magituconoraga, marathii makituhingicanagira, mwana aku agate mwerekera, mwana aku ambirie kunyua ndawa tene na nduri wamenya, ambiririe maundu mangi we ona utoi, ona maundu maingi muno we mari utoi we oi. Anajua mambo mingi hata kukuliko. Yes. Na agakorwo by the way ona andu aria koretwo nao ndeige gukira niwe muciarite. Okay, tarate. We kuma wahikania. Okoleto na andu anga. Tikuma wahikania nginya mbere yo. Okoleto na andu mugera na namba yake ukire kuhitukite toto uyu horo. Ukire kuhitukite. Ni tukwenda by the way. Mundu ecirie na urore ciana ciaku no cirore na njira igwete. Uria ciuria magira kana no matiwara ataku because that's the first thing kumatiwara ataku. No maruge, umaruge kuma haria kiambiriria. No umaruge by the way. Tore tore ruto na ni mutungatiri we wirigite uga kuma kuria kwa nakanda. Akiwa kindu kia mbere ni kumenya we urenda kuya mwerekero uri kwa kurera. It's simple as that. Nigetha riri ciana ici mutikora nuo nacio na ciana ici nawe itigakurire. Na itige guthoma maundu mari guthoma ati gukoma tiga ucitigira ma TV. We tari utanjira atiri uria ngui we no witikire wangaria tonye gwaku na thimu. Asa. Thimu to yumite ku. Asa. Ona thimu icura magurira grade dangerous muno by the way. Very dangerous. Very dangerous. Na internet. Umwikirire wifi hau. Hau. Na nduri hota gukorwo ati hingo ciothe ni umurorete na maitho ni ati areka. Ati ndi ati areka. Kau no urigithie guthukuma. Ngwire. Maundu maria tondu kwina site ndiraigua ciekuo nginya site ri na groups ciekuo ri. Hey. Kai matara kimenyo uhoro ona yo karigo kawariku. Kawakurigo no uge console kumenya ati tondu we warereirwo gicagi. Ni ati nikyo gitumite wendo koretwo uhigite uguo. Etha njira tari ukicwika ati unjire ati ona jetani ira ahikanirie. Ni akare muiro tu cio Thursday. Bua goko kagera hau wi. Ne go kenyumiririe. Ithe tiguo. Ugacoka watuira ngia ri. Ukaigwa mutumia uria arahikirie ri.
ni umwe wale na ndo ali 14 years. Yes. Ali 14 years. Niyo anyitirwo na guko anyuite njohi agathuka mutwe na nake. Kakirate no wale lead wa gang iyo. Muthuri eno ne gari acoke thutha village. Enoli. Ena yaguire bara ina miaka 14. Ne gari zokete thutha village. Tu ucoke unjire. Ne kwenda by the way. Ta imagine unjire ati wangari waku ati no wage kurara mucie na ndumenye kuri arara. No karocio ni sawa. No karocio ni sawa. Alaire kwa atake. Ati nimelala kwa mabeste zangu. Yua moka makome wako. Mara kwa mabeste zangu. Na ale secondary. Kana ale primary class 8 icio. Oi. No ni njoka ngai gatiriri. Ngirikia. Mundu ahijio ni market. Mundu ni arere ciake uria kwenda. Wenda mona kai gukuma internet-ini. Mundu ni arere ciake uria kwenda. Rea zako. Wewe unataka. Ti mundu gukuria. Aza. No wewe ri. No muthia kauga ati warerire kigugua. Warerire mundu tamenyaga riu no wa muthemba gani. Niwe okarira ni ugaita maithori. Tondu Biblia nayo ni yugite muonie njira iria yama na ndakamiuma. That's the Bible. Yes. Ugicoka ati tuike ati kata. Wangari ohanda mugacomani mugoga mwira nyina angari. Tuguconoka. Ni kava atwaro akarutwo. Ni rikuru. Ero koro. Tuguconoka kuria kanitha-ini tuguconoka. Ni tondu kuma tene mutiari andu mutiarerire na uigiriki. Mundu ni arere ciake. Icio irare kucina miaka 14 ri. Na ni 14. Yes. Wina miaka 14 kata. Mina miaka 14 githitigo wari kagesta na date. Ona no watigite kurithia mbuku. Ko. Ndari ona cio ndarithagia muno.